aria angi othe matura-ini macio ona ni makinyirio ngeithi ciakwa ithwe riria ndagithomaga ri na mundu ni akiri tene wake ri na ni njona no njire ni uheangaga uhoro wa tene waku riria wekaga etagwo case twekire nyamo etagwo CPE right riu ithwe ri tungiakorirwo muthenya wa mbere wa kuhingura tutigucoka cukuru ri yakoragwo ni tondu wa mbere tuguthie kuhata irathi kana guthambia na ki riu gutire maundu maingi mekuhanika ni gwacenjirie kana itomi ni ingi riu umenye haria mbere ri gwakorwo na category imwe ya thukuru cia thukuru cia koci cia muingi cia public gutiakorwo na private schools koguo ri riu twagire thukuru maita matatu ni hari cia private ni hari international na hari cia public riu cia public ri nicio uiguaga rimwe ciana ciathie nondu wa ciana irauma miena na miena ri hingo ya kwihariria ni kumenya kana irathi ciao ciri oho kana igukihatwo wega no korwo ni ta thukuru cia private ciana igikinya uguo arutani makorwo me ready na niho igwa magika igeranio imwe cietagwo ati opener no nyende kuria arutani atiriri mwana arahurukite wiki 3 kana wiki 4 na agikinya ni wamwira ati eke opener tondu ni wamuhete homework nona riu already mwana ucio maidi yake ndiri hau koguo no njuge ati na kigeranio kiu no gigutarwo haria vaccine ni taragwo internal yani irathimo igeranio cia internal ni gitaragwo no ni hari ithiaga kwa neki icio ti hingo yo cigwiko icio cigwiko baadaye no riu ha ni ta guthumbura arutwo ati mwana aroka arari mucira agioka uguo ramwira atiriri eke mathabu Pythagorean theorem haha na ndararirikana kindu ni mabatie kumahe wiki imwe ciana igacokia raini ciacokia raini riu cigeka opener ni na niho ndakwira atiriri rimwe tondu ciana imwe itie ndauthi gwika opener ri ukona mwana ni aregucia gucoka ni aregucia ukaigua ndarenda kuhingura muthenya wa mbere ndauga hari aria mahingurite na aria matakwenda kuhingura tondu akorwo ndathi gwika kigeranio no igeranio gutiri guciendagwo gutire ona muturire-ini ona andu agima ona mundu wetwarire thukuru university ngwiciria haria reke tuge atiriri igeranio he handu hamwe ciendagwo siasa-ini siasa-ini no ni ta macindano tondu kuria ri mundu athiaga ageka maundu maingi na mostly maundu ma siasa ni maria makorwo ma kugemia kugemia no ruona wathi thukuru ni maundu maria riu okorwo rerwo ati imwe kuongerera imwe ni igiri ungiandika ati ni 11 umenye riu hau ti hega ni mukwaranira na mwarimu akwire acha atigo hathiaga no mwana siasa ni aguka kwire atiriri capitation yanyu ni tukurehe yothe mutanahingura thukuru mukihingura mukore atiriri ona ngamwiritwo o thukuru ya berute mbeca cigana ona irihe mbeca cia sora igereire gwa KCB tondu icio ndina interest nacio as a politician ini tondu igua ta wina horo hau ri na no kaundu kamwe gaka ria tukwaria tondu maundu macio wa maheana meta muhiano no guo kura ne I think head president alirio horo wigie capitation ne gutumwo ni tukurania kana ni tumitwo no tutanakinya hau ri uhoro wigie second term ne ahingurwo ino niyo tamu iria ndaihu muno na noyo tamu iria ringi ikioneka atera huthika muno kuhariria ni undu wa third term ya igeranio so riu warora ni cukuru ni cia hingurwo na activity iria ciekwo ta tuhe summary ya maundu uria mabati ni guikara tamu ino ni thengi muno bwana Wangũnjiri na njire andu othe aria mari mwena-ini wa githomo ati tamu ya hakeri niyo tamu ile bati kunyitwo ta thahabu tondu tamu ya mbere ni ya introduction kana kumenyithia ciana maundu maria megukorwo kuo na tamu ya mwisho ni ya kumageria koguo ino niyo tamu ira riu githomo gikoragwo gigithomwo pio na tugukorwo twi thukuru wiki 14 tondu ciana igacoka kuhinga o mweri 31 mweri wa mugwanja kwambiriria riu umuthi nona ni gukorwo ndaihu na ona tuthiite maundu maria megukorwo kuo ri nyambe njire aciari ati ino niyo tamu ire koragwo na heho muno yakorwo ina heho ri irehaga thina uriku ciana ni irwaraga muno githuri koguo no njuge ati especially ciana iria irathie boarding na iria irathie kura kwaja kwena irema cithie na nguo cia heho na cicoke ciku iria ingi kuria cirathie ikawo horo agriculture cikue gumboots na ciakua gumboots cirekwo cihuthire oho njeri njoke ndirikania arutani atiriri he maundu ma bata muno maria makorwo magithie na mbere thiini wa tamu ino iguru wa
reke tabiririe nginya horo wa junior school junior school ciana iria ciĩ grade 9 umenye itire cirathura career pathways ciao no kuharirio ciraharagĩrio term 1 na imenye hena career pathways iria ithatu na no nginya mwana akorwo oĩ niki akenda gwĩka athiĩ senior school icio ithatu ni cia bata muno na term ino nĩyo cigũthura ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ciana ciothe kuma grade 3 uthie nginya grade ĩrĩa tũrĩ rĩu grade 9 nĩ igũkorwo cigĩka kĩndũ kĩretwo assessment kwĩna project na project icio rĩ nĩ cigũkorwo cikĩambĩrĩria almost immediately na arutani mũnyite rita rĩrĩ Kenya National Examination Council ĩroiga atĩrĩrĩ matiaheirwo mbeca njiganu cia kũrĩha maũndũ maingĩ na nĩkĩo raigua nginya arutani makerera tũthiĩ tũrarĩhwo mbeca cia kũmaka nĩtwekire nĩtwarũgamĩire igeranio mũkerwo atĩrĩ horerani hanini tondũ hihi nĩ ndĩraiguire nĩ magwĩkĩra mateta manyu budget ĩno gũka mweri wa gatandatũ na gweterera ti kũinaina koguo mũtikamake o rĩrĩa cigoka bata nĩ cigoka kwĩragwo atĩrĩrĩ ona ũngĩcererwo na ũkinye nĩ hega gũkĩra gũcererwo biũ no ciĩkĩrwo budget inĩ nĩ guarantee atĩ nĩ makarĩhwo tondũ no budget tomuthĩ rĩ forum ciothe cia private na public schools harĩ mahoya ndekĩra ho na nĩ moĩ nĩ twahoera ũhoro ũcio mũno wa capitation nĩgetha ghost ĩno ĩcokete gũtũma maũndũ ma capitation kana mbeca iria ikoniĩ maũndũ ma thukuru ciothe cikarekererio on time tondũ no tuge atĩ nĩ makaheo macoke ciathiĩ bunge rĩ bunge mauge ĩhĩ nona nĩ mweri wa gatandatũ mauge aca reke twambe tũvotie cia gũthiĩ handũ hangĩ no tondũ abunge aitũ nĩ moĩ ũrikĩru wa influence ya arutani nĩnjue no nginya makahĩtũkia mbeca cia neki cithiĩ through na arutani nĩ makarĩhwo no rĩu hau tiho tuma ngwendaga kwĩra arutani atĩrĩrĩ rita rĩrĩ ũngĩcererwo gwĩkĩra marks kana gwĩkĩra performance ya mwana thĩinĩ wa portal ya NEC ũcererwo nginya gĩtĩna kĩrĩa kĩrĩtwo ũngĩgacoka kuga nĩwenda gũci update titũra tũrekaga hau kabere rita rĩrĩ kwĩna penalty koguo NEC nayo ĩrauga atĩrĩrĩ ĩrahũrwo cukuru kana mwarimũ o mwana ti thukuru no mwana no rĩu angĩkorwo hihi mwana ararĩ thukuru na mwarimũ agĩcererwo rĩ no na mũrigo ũcio ũkorwo he mwarimũ tondũ nake mwana athiĩ mũciari erwo akauga aca niĩ ndakĩrehire mwana nĩkĩ mũrakĩnjĩra ndĩna penalty koguo rĩ no njuge rĩrĩa assessments icio ireko kana projects arutani makorwo marĩ very careful na njoke oroho ndĩmũrie rĩngĩ ũrĩa twarĩtie hingo ĩngĩ haha gũtikanagĩe na mwarimũ ũgakorwo agĩkĩra performance ĩrĩa ĩtarĩ ya mwana tondũ ndaugire atĩrĩrĩ project icio nĩ iteithagia mũno ũhoro wa kũdetermine career pathway ya mwana na ũngĩiyĩra mwana kana wĩkĩre marks iria itarĩ cio rĩ wahota gũgatũma mwana mũthaki wa mũbira onekane tarĩ ndagĩtarĩ wa ndawa kana ũtũme mũtangathi Njorua Tawe aterwo chance yake ũigue werwo atĩ wĩ mũkũrima hodari nĩwanyita koguo ngauga atĩrĩrĩ mwarimũ akoragwo hana ta jaji ũrĩa ũkoragwo anyuĩte muma akauga atĩrĩ maũndũ marĩa mothe gwĩka maũndũ marĩa matakanjonora rũciũ koguo tondũ we nĩwohetwo chance iyo ũgakorwo nĩ ũratwara performance ya mwana ũgamĩkĩra thĩinĩ wa portal ya neki make sure tamu ĩno ya kerĩ ũgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire hatikanagĩe na mwana tamu tũronire last term ciana nyingĩ ciathiĩ senior school nĩ ciathiĩ ikauga aca niĩ nĩndĩrenda gũcenjia tondũ maũndũ maya ndiũĩ ũgakorwo wĩna kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ mwana ũcio rĩ nĩkĩ gĩathire na mbere oroho tũcoke tuge atĩrĩrĩ nĩ hegũkorwo na maũndũ metagwo nyĩmbo cigũkorwo ci njega mũno na cigũkorwo cikĩanjia kuma zones cithiĩ reke tuge cikwanjĩria sub county cithiĩ county cithiĩ nginya regional na tũrerwo ya mũico ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ national ĩgakorwo ĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Kiba Bay University harĩa mweri wa kanana so ũrari ũhoro wĩgiĩ music festival marebeta indo icio rĩu ciothe maũndũ macio mothe na nĩ maũndũ ma bata mũno tondũ wa rĩrĩ makoragwo marĩ thĩinĩ wa curriculum marĩ thĩinĩ wa ũhoro wa CBE mekuo na nĩ ũndũ woguo hatikanagie mwarimũ ona ũmwe ũkona rĩrĩa ciana ciraina tarate ihinda reke tũmenye atĩrĩrĩ icio nĩ taranda ningĩ kũina rĩ tarĩ ũguo ĩko no twanjie nginya gũthomithagia ciana na karwĩmbo tarĩ nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndathomithagia mathabu mũno nĩ ndathiaga ngatunga karwĩmbo ko nĩ ta nona he nyamũ ciĩtagwo prime numbers ndageragia kũrora ngona ciana itiranyita prime numbers nĩ ndũ
na wageria gucira cikeciria ni kindu koni na minister ito ni koigwa prime minister no nduma wa mera prime number ati ni namba iriko watu akumera mamatiranyita nginya gioka na karibu kera gwatiriri ikono no ujitikirie na niko twetereire actually riu ndaugaga atiriri 2 3 5 and 7 we are the first prime numbers we are tugaithie na mbere uguo tugacoka tukorania ciuria atiriri characteristic ya 2 ni iriku characteristic ya 3 ni iriku ya 5 ni iriku na ya 7 ni iriku riu tugathie turorete tukorania atiriri kweri ri icio ciothe ni prime numbers oko ni prime numbers iri iria ngigukorwo ni iriku niki gutuma kenda ni gutuika prime number riu tugathondeka turi boto ingi iria ngi yari ya rwimbo ndarutite rwa social studies na riu nderutite ndimwe ndakoretwo ndathomithagia thukuru itagwo Roots Academy mwena wa Washington DC kule America kuria hakuhi na guku Trump arathitũragwo na balloon ndiraigua ona arakirite ihenya balloon yagane cirathitũra ma president muno riu acha nĩ kũhahũrwo tũkamenya iguana irĩkũ tondũ rĩu maguta nginya tũrongererwo nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩake rĩu harĩa ndameraga atĩrĩrĩ Africa nĩ ngwendete ndaririkana ngumo yaku no anyita na ngauga atĩrĩrĩ thamaki cia gwitu nĩ nene ti ta cia gũkũ America twakũra nĩ tũhĩnju na rĩu withatwa nĩ ngĩmainĩra gũkũ rĩ ngamera Afrika nakutamani nikikumbuka sifa zako igawan konchi zambari furaha hainishi moyoni rĩu tũgagĩthiĩ na mbere nona rwĩmbo koguo nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũrutĩte rwĩmbo na rumwe hihi ha nyimbo ri ha kuruta ri ni ndi mwandiki wa mabuku na macio nimo ndikwira hingo ingi no riu hahugaga ndikuneana kwe Wangari wa Macharia muine nake ha uguo hanini turahota kururingithia guku muno andu makene alright no hahugaga atiriri uhoro ucio wa music festival ni uhoro konaini na taranda cia ciana citu na onawe mwarimu ni wega ukamenyaga atiriri rwimbo no rutume ciana cinyite maundu maria uracithomithia makiria alright no anyita koguo ri oho ni ndakwira hena kindu kiretwo mathako mĩbira na tuga mĩbira kwina volleyball kwina football kwina maundu maingi muno mara matugaga horo wa mathako ma mũbira na iguru oguo wothe ri he kindu thirikari ya guthire marufuku kindu gitagwo trial kana mocks ile ciana ciaheagwo thiini wa 844 iyo ni koragwo ikuo muno igekwo this term ino na gitumi kiao niki ikoragwo ya kugiria kurora ciana makinyite ha na ni ha makwenda guteithiririo koguo twarora ri kwina maundu maingi muno maria magukorwo magithie na mbere thiini wa mathukuru maitu na niho ngugaga ciana reke cicoke thukuru tene ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ ndaigua uga tamu ĩrambĩrĩrio mũthĩ ĩthiĩ nginya 31st July 31st July ihinda rĩu nĩ iraihu kũringana nawe ndarora ti iraihu nĩ ikuhĩ mũno ũkĩringithania na maũndũ marĩa meho no menye ciana icio nĩ igũcoka iheo nĩ ikuheo kanya ka half term na kwĩna tũmaũndũ tũngĩ tumĩraga tũkaumĩra ta rĩu rĩ Jumaa ĩno nona ciana cikũhingũra mũthĩ cigũthiĩ thukuru Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ciro nĩ Labor na ndĩraiguire kwanja he thukuru ĩrĩtwo ciana cigacoka next week atondũ Labor Day kahũrũndwo kwao thukuru urore misplaced priorities na ningĩ angĩ ngwĩciria no nĩ tũgũkinya hau abonyite haha Wangũnjiri thukuru ciana cikerwo mũhũrũ dawn a whole week tondu guku nikuo tugakorwo tugikungwira uhoro wa Labor Day wiki imwe ciana citete taru thukuru ina ciana 1,000 ri 1,000 uhure maita na 5 ucoke uhure maita na mathaa maria ciana icio ciguteri nigetha ati Labor Day celebrations cigakorwo kwao ri uhoro ucio nuku no ri mwega so that is a failure ya policy kana ni failure yake nguga atiriri ti failure ya policy tondu gutiri policy yugite ugu no administrative dagota policy tondu riri shouldn't there be a policy ya first of all kugiria event ta icio kuhanika mathukuru-ini ciekuo ni hondo aigua riu ti policy ra fail ni administration to taru nona iko taru guku kwa Kamemere nona kwe maundu maria mekagwo Kameme na maria matetekiritio no hangioka mundu munene hanini na iguru akwire Mr. Ngũnjiri no niguo kurathie na mbere no amenya rimwe heragwo atiriri kwinyihia niguo gutuma uinukire mami wanyu kana hihi uinukire andu aku kabari moke ukenyihia no turania atiriri priority itu ta bururi ni iriku na riu haha ngauga
oguo turauga ati ciana cia thukuru fulani ndiera kumigweta ritwa ciana citiko report wiki ino cika report wiki ino iroka nigetha Labor Day celebrations cigakorwo kwao ri uhoro ciuga twikira question mark nene na tukorania atiriri kana nokyo ona capitation rimwe iceriithagirio na tukaigua ati okonta maundu ma siasa no marathie na mbere ukathie ukaigua njigua tariu thiko ici kuri andu mathia makariho nigetha mathie micemanio hau ni ndiwe tondu ndi ndathie ukaigua hari andu marariho hari angi maragurirwo nginya nyamu di canvas can t-shirts t-shirt na ngofia na ngofia nigetha mathie moimire handu no ngauga atiriri andu aitu onokorwo mutire arutani o mundu ni afati kurora rucio rwitu priority itu ikorwo ni mwana witu koguo mathaa ma guthomithia ciana tumagitire uria tungigitira mbeca citu cie bengi na maundu mothe maria mangiteithiriria ciana cigie na mabuku arutani makorwo mari akenu kugie na laboratories njega mbeca icio ciothe ciacokanirio ri tumenye ni priority nene ire gukorwo ati ni gukorwo ikirehe utonga muingi tondu utonga uria muingi tungirehe thiini wa bururi witu tiwa mbeca iria turona umuthi ni mbeca iria cigathondekwo ni ciana ici citu na ngwire atiriri he mundu wanjirire ati ungienda gutaithia mwana waku tiga kumuigithiria mbeca igithia mbeca ciake thiini wake no anyita ungi invest thiini wa mwana ucio ri rucio mwana ucio gakorwo ari mundu wa bata muno thiini wa maisha make na reke njoe mundu ratwirorera reke ona we ngurie kana njurie ona ta mumerekia witu retwo wa Ngojiri iko ndwaigithiriirio ni aciari yaku hihi umuthi we ungiri mundu aria tuonaga andu matari na uigiriki maundu mangi maingi ugakora ati kwina andu arika riaku ni matwikire drugs age maundu maingi moru muno no ru tondu we wa muciaria university in you nikio rahota kuona atiriri ni uroka no kariria andu no kamera maundu mani mo mahati gukorwo magiko koguo ngauga atiriri hari thirikari itu ni ndirahoya undu umwe like priority yothe ire gukorwo iku igekiragwo horo wa githomo okoni horo wa capitation na nyambe njire minister ni thengi muno minister witu tutitogea na minister ongi thini wa bururi uyu utumaga capitation thukuru citana hingurwo no njoke ngwire atiriri ni ugeretie muno na no njuge ari kindu 60%. No ni gukoretwo githie daktari no na last time ni gukoretwo kwina mateta maingi muno ma capitation na ngocira ru ona niho tukwambiriria tondu he kaundu kangi ngwendete twambe twarie na ru ni gukoretwo na mateta maingi muno ma capitation either day na rekererio on time na in fact even after shukuru cia hingurwo no kuigua hapa na pale arutani ni marateta kana ringi arekererio but ona tibia jiganu I don't know urathimana githimi kiriko gya turathima atiriri undu wa mbere haha ni ndamba gucokia ngatho tondu through the circulars na maundu maria mangi mothe na ningiona kuma hari leadership cia aria marugamirie thukuru icio cia secondary ni turero capitation nthekererie iria iguthii kurugamirira tamu ino tamu ya keri na nguririkania ati tamu ya mbere minister ni atumire mbeca cirekererio o mbere ciana citaingirite koguo ona koni wiki imwe mbere ni hega muno icingi ni irarekereirio ati riu arutani ni megukora mbeca onokorwo ti ciothe ri turauga atiriri thabarĩ ya kũraihu yanjagia na ikinya rimwe na rĩrĩ nĩ ikinya turauga atĩ rĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ acio angĩ marakoragwo mekuo rĩ twathiaga nginya tũkaigua atĩ ciana nĩ ininire nuthu tamu na mbeca itirĩ cirakinyio nĩ ũndũ woguo rĩ harĩ na ũndũ ra sink thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo atĩ priority ĩrĩa nene nĩ gĩthomo gĩa ciana citũ na rĩu ngacoka ngamera atĩrĩrĩ iyo ti enough iyo ti njiganu biũ waziri witũ nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ capitation iyo ikorwo igithie na ithie iganĩire ũrĩa yagĩrĩire na nĩgetha mũico wa mwaka rĩ okorwo nĩ mwana ũrĩa wĩ secondary school agakorwo ahetwo ngiri iria ciake ciragwo ngwĩciria 22,300 ĩrĩ hau ũguo ndirĩ sure mũno no tũtikauge atĩrĩrĩ mwaka urathira ahetwo o ngiri 15 ukeyuria ngiri ici ingĩ 8 rĩ cirathiĩ ku na ithiaga ku mĩaka yothe kinya nĩ harĩ hingo andũ a mohoro marandĩkĩte ngathĩti-inĩ ĩmwe ati kwina mabilioni matoĩkaine kũrĩa mathire ugacoka ukaigua kwina ghost schools nĩ thukuru cia meciria ciena ibaũ na ciena account na nĩ iheagwo mbeca na ukerwo atirĩrĩ ona wathiĩ thĩinĩ wa base ya thirikari ciana mena ciana no wathiĩ gwetha thukuru yo rĩ gũtirĩ handũ ndũngĩmĩona ona hanini ukona atirĩrĩ harĩ ũndũ ndingĩenda kuga minister witũ arore ũigĩrĩrĩki wa andũ arĩa makoragwo
grassroots-inĩ na nĩgetha thukuru yothe ĩtarĩ na mwana yeherio database. Alright. Twambe twĩke atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo kũbagia thukuru ciothe iria citagĩrĩire na thukuru iria ciraheo capitation na cio cikorwo thukuru ĩna ciana 400 thukuru ĩyo kaheo capitation ya ciana 400 matige kũheo capitation ya ciana 200 tondũ ici ingĩ ciana 200 rĩ capitation yao thiaga kũ na ndanerwo nĩ arutani principals atĩ rĩmwe kũmenyekaga atĩrĩrĩ especially kora na MS rĩrĩa capitation yanjia gũtuĩka released ona wathiĩ portal-inĩ ũrathiĩ wakora okorwo thukuru yaku ikorwo na ciana 400 rĩ ciana 200 itironekana harĩa cirĩ na no menya megũtara rĩu ciana 200 no na capitation ya heo rĩ systems ciothe igacoka ikagira igacoka ekonania nĩ 400 nĩ 400 ciana ici ingĩ 200 cikoragwo cithiĩte kũ rĩu hihi makwĩrire cithiaga kũ tondũ rĩngĩ nĩ ona matimenyaga no ho turauga atĩrĩrĩ ithuothe tũrania atĩrĩrĩ ta bũrũri kana tũcokie rũĩ mũkaro twĩke atĩrĩrĩ tuthiĩ katiba-inĩ gaitũ tuthiĩ section 6 ĩrĩa ĩratwĩra ũhoro wa integrity angĩkorwo niĩ ndĩ mũndũ wa ACT ndikae gwĩtĩkĩra gũtuĩka influence nĩ mũndũ ũngĩ akorwo ndĩ mũndũ wa kũririci mbeca icio ndikae gwĩtĩkĩra nduĩke influence nĩ mũndũ ũngĩ tondũ rĩrĩa tũrarĩa mbeca cia ciana citũ hatirĩ igai rĩega tũrona thĩinĩ wa maica maitũ nĩ kĩrumi tũrerehera na njĩra andũ atĩrĩrĩ ũtananenga hingo ciothe rĩrĩa ũreka kaũndũ gatarakenia Ngai ũmenyage nginya bũrũri irathimo ciaguo nĩ kũra ciũraga rĩu hau tuma kũingĩra raini ya kĩhunjio na no njega hakorwo na kĩũria kĩngĩ kiumĩraga hau wagweta ngiri 22 na ngiri 15 actually the question has been is the capitation 22,000 tondũ ũngĩrora trend ya mbeca iria makoretwo makĩheana rĩ mostly cithakagĩra hau ngiri 15 capitation nĩ ngiri 15 kana ngiri 22 capitation ĩrĩa ĩho na ĩrĩa yahĩtũkirio no imagine makĩria mĩaka 10 mĩthiru nĩ icio 22,300 no rĩu rĩ ũkaigua rĩmwe nĩ ciarutwo cia mathako nĩ ciarutwo maũndũ maingĩ mũno cikarutwo circus cirarekererio rĩu cigĩkinya harĩa harĩ mwarimũ rĩ ũgĩtara mũico wa mwaka ona kwĩ hingo kwĩ mĩaka cirakoragwo cigĩkinya cap-inĩ ya ngiri 11 iria cirakinya thukuru mwaka mũgima ukona ciarengwo by half no tukauga atĩrĩrĩ mbeca iria mwana abatie kũrutĩrwo nĩ thirikari na nĩgetha iria ingĩ mũciari nake arĩhe na cihote gũtũma maũndũ mothe mathiĩ na mbere wega nĩ icio ngiri 22,300 no roho nĩ harĩ ũndũ ngũgweta na haha ndĩrenda kwaria arutani anene principals mwambe mũnyite kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna challenge ona ĩrĩkũ harĩ maũndũ marĩa ũngĩka na nĩgetha kanyamũ karĩa kanini waheo ũgathaitire ukarore na wona ũrĩa ũngĩka tutige kũroraga maũndũ na negativity tondũ tuona harĩa thirikari ĩrakinyia kapu yao rĩ tukayũria atĩrĩrĩ hau harakinya na kĩrĩa tũrauta kũrĩa aciari rĩ tũngĩthondeka atĩa nĩgetha mbeca icio cihote kũiga ciana citũ na gĩkeno na cigue ci comfortable mathukuru nĩ nyonete mathukuru itakũgweta rĩtwa methondekeire atĩ o mena njĩra yao ya gũkũria irio ciao he thukuru ĩmwe ndĩracereire tamu ĩrathirire mbembe ciao mekũragĩria na nginya makendia iria excess mwisho wa mwaka oko nĩ ta mboga gũtirĩ mboga magũraga itũngũrũ iria rĩrĩa manyuaga nĩ ng'ombe ciao makamaga thitima matihũthagĩra ĩno ya kĩrĩa ya Kenya Power mamĩhũthagĩra rĩarĩ tondũ mena solar nĩ mekĩrĩte solar okorwo nĩ handũ hothe hangĩhũthĩka mbeca mahathondekete na wathiĩ thukuru ĩyo hana ta thukuru ya private kabro ĩhakĩtwo rangi ũgakora nginya arutani nĩ akenu na wathiĩ nginya ciana ciĩna afya koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ona rĩrĩa tũraria ũhoro wa capitation gũkinya ĩtarĩ nginyu rĩ gũkorwo ĩtarĩ nginyu kana nginyanĩru ona ithuĩ principals nĩ tũkwenda tũrore katwĩkĩre mikakati ya kũgiria harĩa hothe hangĩitangĩka mbeca iria ciroka ona nginya mĩciĩ-inĩ gwitũ ũrotarĩ mwarimũ mbeca iria nini wonaga mũcara-inĩ ũngĩcirora wega no ciũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na meciria positive ta makana one nginya ũgĩthiĩ na mbere gũkĩra ũrĩa ũreciria na haha no nyende wega arutani manyite tũngĩgiria kũrĩa mbeca ciũragĩra na ũngĩnjũria nĩtakũ mbeca ciũragĩra no ngwĩre iria ciĩ mathukuru-inĩ ũtanatwĩra kũrĩa ciũragĩra rĩ ngũria atĩrĩrĩ kaũndũ kau ũragweta atĩ arutani manjĩrie gwĩciria
to rĩngĩ capitation rita rĩrĩ yatũmirwo 11,000 rita rĩu rĩngĩ 15 rita rĩu rĩngĩ 18 rĩu mambĩrĩrie gwĩciria what you didn't say nĩ outside the box nĩguo kwendaga kuga ĩyo nĩ mecirie rĩu kuma harĩa marĩ. Are you not subjecting arutani aya kwambĩrĩria gũkua mũrigo wa failure ya thirikari because angĩkorwo thirikari nĩyo yandĩkĩte harĩa nĩ 2022 rĩ and they are supposed to deliver on it magacoka makadeliver less magatigira rĩrĩa mũrutani okĩrire rĩ ndanerwo atĩrĩrĩ tamu ĩno nĩ tũranyihia so agĩbanga budget yake abangire kũringana na 2022 then mũrutani angĩkuĩra atĩ failure ya thirikari. Nĩ thengiũ mũno kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩrora mũndũ ũrĩa mũrandiru nake ũrĩa arabehave na nĩgetha mũhote gũthiĩ njana ĩmwe nake kaba kwĩharĩria tondũ nĩ ũramenya obviously ũguo noguo egũthiĩ. Ũngĩtara mĩaka ĩrĩa othe tũrĩrĩte ũhoro wa capitation mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno na tondũ nĩ tũrona na twarĩithia thirikari mũno kwanja gũkũ gwa Kameme na gwa station iria ingĩ na tukona hatirĩ ũndũ mũnene ũrathiĩ tiga nĩ hingo minister arambire gwĩka arakinyũkia ikinya rĩmwe kuga atĩ nĩ ngũtũma tũbeca ti ciothe nĩ ngũtũma tũbeca mbere tukona atĩrĩrĩ tũrarĩria thirikari no hingo ciothe rĩ indo ciroka itarĩ nginyu kana itarĩ njiganu na tondũ woguo rĩ nĩ wega gũtuĩka proactive tukehũragia atĩrĩrĩ onokorwo no igoka otho rĩmwe itiũkaga onokorwo no igoka rĩ tũngĩka atĩa nĩgetha ciana citũ itigathumbũke tondũ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ mũtongoria wothe nĩ abatiĩ gwĩciria na akauga atĩrĩrĩ ĩko marĩa moru no mahanĩke rĩ tũngĩhota kuma ũru-inĩ ũcio na njĩra ĩrĩkũ na rĩu tondũ we wĩ principal ũbatiĩ ũkorwo ũrĩ mũndũ wĩna innovation mũndũ creative na mũndũ kuĩte thukuru na ngoro yake atĩ rĩu ona no kwĩrwo atĩrĩrĩ wanaigua by the way wanaigua harĩ arutani manahũthĩra mbeca ciao kũgũrĩra ciana irio o toguo nĩguo ndĩraiga atĩrĩ tondũ nĩmona rĩu ũrĩa hahana na nĩ wamenya twerirwo nĩ the late Michuki atĩ thirikari ndũngĩhota kũmĩhũra nĩ thirikari nĩ nene ndũngĩhota kũrũa nayo na a department nyingĩ koguo we mwarimũ rĩ ũngĩkorwo we ina possession no ũhũthĩre ũge waku no ũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo innovation na uge atĩrĩrĩ okorwo nĩ cigoka na tũgathiĩ na mbere no okorwo citiroka rĩ kaĩ tũtangĩgeria kũhũthĩra indo iria twĩ nacio na nĩgetha ciana citũ cikorwo cirĩ comfortable okorwo nĩ mĩikarĩre ya arutani aitũ ĩkorwo ĩ mĩega thukuru na njĩra ciothe cithiĩ na mbere ũguo na ti kuga atĩrĩrĩ hingo nĩ weciria atĩ no uga atĩ mbeca icio itigoka aca no andũ othe magĩkorwo marĩ proactive nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngũnjiri bũrũri ũyũ witũ na no ũcenjie hanene na ho rĩu thirikari nĩho ndĩmeraga na no gũthiĩ na mbere kũmera atĩrĩrĩ mbeca cia ciana citũ cirĩ katiba-inĩ na mbeca icio no nini akorwo mbeca icio ciahĩtũkirio kĩndũ mĩaka 15 mĩthiru rĩ ũngĩtara kĩrĩa wagũraga na 2022 mĩaka 15 rĩ rita rĩrĩ kĩrakinya 50 ona tũtakũrora ũhoro wa maguta tondũ maguta mararehwo nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩkuona kũrĩa angĩkorwo cirakinya 50 rĩ ona capitation ndingĩtũmĩrwo ĩyothe ya 22,300 rĩ ndĩngĩiganana na inflation no gacoka kaigua mũndũ nĩoiga na njĩre wanasiasa aitũ nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ mũtwaragĩrĩria no kũmwe nĩ mũhagũkaga ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ mbeca icio ciothe rĩu nĩ kuma 22 cikinye ngiri ata 15 na ikarĩrĩrio mbunge atĩ nĩ mbeca ici nĩ ikorwo ciĩ nyingĩ na handũ ha kũrora mauge atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ ibatiĩ gũtwarwo nĩguo na at least cikinye 40 kana 30 ũkaigua mũndũ akiuga rĩu cicokio na thĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũragweta ũndũ ta ũcio ndarĩ na information ira ĩrĩ ground-inĩ acio nĩ matinyitĩte ũrĩa maũndũ mahana na nĩgetha thukuru citũ ciakĩke wega na maũndũ marĩa mangĩ mothe mathiĩ na mbere wega rĩ ona capitation nĩ ĩbatiĩ kuongererwo na to gwĩkĩrwo thĩinĩ wa thukuru cia public na haha ũnyite wega biũ na nĩgetha hihi andũ manyite rĩ nĩ ngwenda kwamba kuoya kanya gaka njĩre atongoria othe arĩa marĩ thĩinĩ wa thukuru cia private Kenya private matongoretio nĩ ciamani ũrĩa ũrathurirwo Rosbera Ajiambo ndĩmere congratulations tondũ nĩ hingo twarĩ na gĩthurano Mombasa last week na haragĩa na wabici njerũ although niĩ ndirapinganagĩra gĩtĩ ona kĩrĩkũ tondũ gĩakwa gĩtirarĩ na kũpinga niĩ ngoragwo ndũgamĩire faith based institutions gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraumĩrĩrio wa faith based tondũ hau gũtirĩ mũndũ ũraukire hatirĩ mũndũ ũracindanaga na Dr. Njohi nĩ ũrahũthĩrio macina rĩu ngauga atĩrĩrĩ andũ othe a private schools tũnyitanĩre na nĩgetha tũkaragia na mwario ũmwe na ciana citũ ciheo quality education na oroho ngauga ũhoro wa capitation
capitation ri ifatie kuheanwo na muigana wa ciana iria ciĩ bũrũri gugatarwo okorwo twina ciana milioni 10 cigakorwo ciothe cihetwo capitation tondu guo niguo mabũrũri marĩa mangĩ mekaga hadi ndo nyite wega na mũtuthikĩrĩria mũtwĩroreri anyite haya tukauga atiriri okorwo ni uguo ri ciana okorwo ni milioni 10 ciana milioni 7 cirĩ thĩinĩ wa thukuru cia public milioni 3 ciĩ thĩinĩ wa thukuru cia private capitation ino ya ciana ici milioni 3 ri ithiaga ku na ni budgeted for ni bunge tondu mabudgetaga arutwo othe mabudgetagira arutwo othe tondu ciana ici gutiri ciana cia private kana cia public ciana ciothe ni cia mabuku-inĩ ma thirikari eni ciothe ni ciana na hau no ngwendaga unyitithanie na riri kiurio ro kiunda ngukũrĩtie ri tareke ndĩgĩcokere na njĩra ĩngĩ haya nĩ wauga arutani ri ma think outside box ni marutĩra thirikari wera thirikari nĩ ona atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mareciria nona mbeca ici even now tondu no ciũragio kũrĩa cithiaga ngiri ici nyanya ri na thirikari nĩ yanjĩria kuona majority ya arutani nĩ marahota gwĩbanga mena kamũgũnda mena kĩ ngiri ici nyanya ndona tarĩ loophole twathondeka iru ya ungumania hau no njuge atirĩrĩ mũndũ wa Ngũnjiri atĩ rĩrĩa watuo principal uthuragwo tondu wĩna ũgĩ na wĩna meciria ma innovation koguo ri no wĩcirie outside the box na wĩke maũndũ na nĩgetha nginya ona thukuru yaku ĩgacire na ĩtuĩke ya kũgucĩrĩria ciana hau wambe ũnyite tuoka haha private schools no tuge atirĩrĩ reke tuge okorwo nĩ ta thukuru ya private hihi fithi ri mũrarĩhio ta ngiri 20 per term no anyita mũrarĩhio ta ngiri 20 per term koguo mwaka ri nĩ ngiri 60 ngiri icio 60 ri eko nĩ wehereirio ngiri iria 22 ri cingĩatigara ngiri kĩ kĩndũ 38 ũngĩrora reduction iyo ri nĩ nene mũno na mũciari nĩ akũigua atuĩka relieved twĩ hamwe rĩu koguo ri eco capitation no ĩheagwo nginya ciana iria ciĩ thĩinĩ wa thukuru cia private aciari aitũ na nĩo marutaga igoti arĩa matwarĩte ciana thukuru wa private nĩ mekwaga mũrigo ũcio mũnene na ĩyo ĩrathiĩ na innovation tĩra tugire harĩa tondu we mũciari rĩ nĩkĩ gĩatũmire ũtware mwana waku thĩinĩ wa private wa mũtwarire tondu one hihi rĩ thukuru ya private nĩyo ĩ hakuhĩ na gwaku mũciĩ namba ya kerĩ hihi thukuru ya public nĩ njihũre mũno namba ya gatatũ hihi nĩ ũreciria thĩinĩ wa thukuru ya private rĩ kwĩ maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere matarathiĩ na mbere thĩinĩ wa thukuru ya public no thukuru cia private cikoragwo ciũkĩte kũgacĩrithia maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte gĩthomo-inĩ tũtioka gũcompete nayo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ niho ndingiuga atĩ thirikari ĩtũme capitation yao thukuru cia public na icoke iririkane ciana iria cirĩ thĩinĩ wa thukuru cia private onacio no cietereire na angĩkorwo no maremwo rĩ nĩ ndĩmeraga ũndũ ũmwe mũrata wakwa ngamera atĩrĩrĩ matigĩũke na fund ĩtagwo atĩrĩrĩ fund ya gũteithagia thukuru icio na warutani a private rĩ kana ene ma private schools rĩ makaheagwo grant iyo makarehaga with zero kana makamĩcokagia with zero or very little interest. All right. No wanyita no rĩu tũgĩcoka harĩa ũrĩa tũkugaga rĩ no nyende thirikari ĩcirie ona maũndũ marĩa mahũthĩkaga mĩaka ĩyo 15 mĩthiru maũndũ nĩ macenjetie mũno ngoria atĩrĩrĩ tũrĩ na reality rĩrĩa tũranengera ciana mbeca ici na itirakinya ona ũguo koguo rĩ nĩgetha thukuru citũ cithakare iharo ciagĩre na kũgĩe na maũndũ mothe mbeca icio cia capitation to gũkinya cigũkinya niĩ nĩ ndĩrauga ciongererwo na cikinya at least ngiri 30 o mwana. Alright. Ngwĩciria rĩu nĩ rĩtana rĩega na rĩu tondũ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ maũndũ ũrĩa mathiĩte macenjetie rĩ tareke twambe tũcoke atĩ thukuru cirahingũrwo ihinda rĩrĩ mweri-inĩ ũyũ marahingĩte noguo maguta marongereirwo na maũndũ mangĩ ta macio ũguo maguta marĩa mokĩte na implication in the whole of the economic cycle rĩu rĩ tũgũkĩũrania atĩrĩrĩ Dr. Wanjohi kuongerereka kwa maguta ũguo kũrongererekire na ngarama ya mũtũrĩre effect ĩno ĩkũiguĩka atĩa mathukuru-inĩ rĩu makĩra maũndũ mao na budgets na nĩ thengio mũno hau na nĩ ngũbatiĩ kwarĩria arutani anene ndĩmaririkania atĩrĩrĩ either make sure nĩ moha mũcibi kana nĩ metha njĩra ingĩ tondũ angĩkorwo tamu ĩrathirire mũrahũthagĩra 300,000 he mweri
umenye riu mukuhuthira 400,000 tondu kila kindu irio maguta indo ciothe ni kuongerereka nginya na rate ya thitima ni thiete iguru ni undu woguo ri na umenye mutitikiritio kuongerera ciana fithi ucio ni watho wa thirikari mutitikiritio na matiarorete condition iteno no ya PA na moso ni hodera wa thirikari e make sure capitation ni ongererwo no riu he mwarimu ri tondu wamenya hatire kindu gikuongererwo ri haha niho ndingiuga atiri tutuike more innovative oko ni kugura indo like indo icio cigurwo kuri na wholesale na igurwo kuria cina kuri more affordable na ireho indo njega he ciana citu alafu hala ngukwiraga ri tugedie kuhonokia mbeca ciothe iria cingikora cikiura thukuru he mbeca nyingi muno ciuragira mathukuru-ini ni ciuragira nyingi muno ukona ati okoro ni ta ngari cia thukuru ngari ya thukuru iko ndiraigwa in good condition iri korogwo igitia mbeca cia makanika every now and then no igigwa in good condition ngari yo ndiretagia mbeca haya akorwo hihi ni nginya horo wa infrastructure indo iria ciikuo thukuru akorwo ti thondekerere ni kwiragwo atiriri ungia guthinga kamwanya kanini ke ruthingo-ini ugwaka ruthingo rugima ni undu woguo ri ikono tuhotage ku maintain maundu mothe magirire thukuru kana na hingo teno ri maundu mothe no mathie wega njokio roho njuire arutani anene ati ma make sure ati andu aria marandiru na mbeca kuma mabasa mundu othe ukonainie na mbeca ena uigiririki uria witagwo wa iguru piu ati gutiri mundu ona uriku ungiota kuhuthira mbeca na njira tagirire tondu ici ni mbeca nini hakorwo he mundu hihi urahuthira kigena o kigana ona ri he ciana cigana na cigo safa na njira icio ni nyingi thukuru cikoragwo na mahoro mwanya maria tutangiota kuga ati ni general tondu o thukuru iri condition-ini yayo no arutani aria nene mumenyage inywe ni inywe CEOs a thukuru icio otogutuga ni tukwenda mutuike innovative no muhaka mu make sure ati uri wa mbeca kana uitangiki wa mbeca cia mathukuru maitu ndurikuo orona hanini no agweta horo wigie arutani matiga tware murigo ucio kuri arutwo in terms of kuongerera school fees na ndaigua uga ate ona watho niguo utaririe riu le tajira scenario teno maguta ni momongero this is a direct impact na ngari ya cukuru ihuthagira maguta he mbeca iria ringi arutwo marihaga ni undu wa maguta ni undu wa ngari iyo makuaga mangirwo mongerere riu principal ni gukora unite watho one no na ciana icio ni ciatwa fee structure cikihinga na maguta matiari mongerere na riu muciari thukuru ndingiandika fee structure yugi atiriri ni turongerera maguta na njira eno one mwarimu cina kuiga hatarini tondu nake minister ni akamuria waheirwo ruthano tondu ndiamuheire circular ya kuga uguo uria ndingiuga ni atiriri leke ithuothe tutuike andu mena meciria ma ukuria angikorwo hihi ni turathiaga trips ta 10 tuci reduce cituike ta tripu 8 kwa mufano no wega ona mwiroreri amenye atiriri ona mundu urahuthagira ngari yake maita maingi agithie handu ri thiku ici ni maranyihia mithire ukona mundu rathia na ngari yake either rathia na public means kana gathie na Uber gukorwo ina raithi hanini no agikorwo ndukunyita maundu macio ri uhota gutuika tempted aciari moka toni metago higo ya clinic makerwo atiriri nithe mutirakĩona ora kurathie nundu wa maguta no muongerere no kwiragwo atiriri nyumba nini iciraga utuku na mwarimu wothe niwe mugi na aciari yake na ndikwenda kuga haha ati muthi muongerere mbeca no umenyage ati we niwe mugi we ta aciari yaku harira mugi igwithania hatari na bara nigetha ciana citikae gukura ni cikugorwo na mathina no iyo ti policy ya thirikari no muikarire mugi atiriri ciana citu kwendi ciguikara itakuria matumbi tatagiongerera ciringi 10 muiguithanie ona muiguithanie ni undu mwega muno ciana citu ri citiguthie trip mwaka uyu tamu ino citiguthie kona itiguthie music festival tondu maguta gutire mukaiguithania aciari makauga tondu kwina parents teachers association mwata kuiguithaniria mugi atiriri reke tukiongerere o mundu magana meri no iyo menye ni nyi mwaiguithania kwero ati nyumba nini iciraga utuku na kagutuika mucigati hakagwo ageni koguo macio ni manyu mukamamenyerera wega na inyu aciari no nyende munyite atiriri mwarimu otogo mwaigwa mundu agwjiria agweta riria mena murigo murito cianda-ini ciao mugia kuthathaura ciana iria cikumia ni ciana cianyu koguo mugigwa mwarimu augite atiriri tutikwenda ciana citu cihute reke murani ni ata mugika tondu othukuru ina representation thini wa BOM ira itagwo ati PA Parents Association Representative na nducio na gutwara mateta au mabodi ne agatwarira aciari riu makaria na makaiguithania makona magwika gwiciria tondu
iyo ni system kana structure itikiretio ni administration ya mathukuru ri aciari no maiguithanie na makauga reke twike kaundu kanini angikorwo ni turona the reality uria kurathie taru hingo maguta marathie anga oi makinyite tuke ni to around 206 na makigwo tuku gwicira bei ya guirio tuku nego ciuhurwo na ihari tumire ciuhurwo na no amenyo ndomwe iko thirikari itu na haha ugo ndigoconoka hangiuga na ndirerende kuga nani na gitio iko no mahote kubacirira maundu magoti ma maguta meherio bas nini ndirakwira ati no tukorwo twi na maguta marakinya 160 160 na thukuru citu na maundu maya mangi mothe mathii na mbere na njira njega tondu ni ndirona ri otogu wagweta maundu ma thukuru mage no ritu ciana imwe cianjie kuingatwo ni hekugia na undu umwe gugweta haha ni hekugia na dropouts nyingi muno mathukuru-ini maitu na dropouts icio ri nicio ciari kuo Mugathe Kibaki atanoerera riria okiri akiuga ni ngurehe kindu getagwo free ajirie na free primary education atana kinya free secondary education na kwari na ciana nyingi muno ciaumite mathukuru na munyite ndirenda gukorwo the prophet of the doom riria muciari aremwo ni kuiga mwana wake thukuru tondu hihi ti undu wa bithi ati kuongererwo tondu ni aremwo ni kuriha mwana ucio egucoka mucii na acoka mucii ri egutwika riu aingire riu na makundi-ini mangi aingira makundi-ini mangi ri ni twaririkana hingo kwa na makurufu mwanya ndikugweta maritwa mao no makoragwo makirecruit ciana iria nini no riria Mugathe Kibaki the late Ngai ahorukie ngoro yake wega oireire nene akiuga aca twambe tucokie ciana citu mathukuru no amenya hari undu mwa happen na andu matimenyaga andu meciragia ati ciana icio hihi ciari ciana ta milioni 2 ni cio mirie ciana milioni 3 nikio waiguire tiriri handu hakugia na 100% kwagire na 130% tondu thirikari ndiari na full data koguo ri no nyende kwira thirikari riria ciana ciathie nja ya thukuru ni twa create insecurity thiini wa bururi ni twa create instability thiini wa micii na ni twa create other development tondu ciana icio nicio cingikahuthika gwaka bururi witu wega ni undu woguo ri ikono tuguithie bei ya maguta nigetha miikarire kana bei ya miturire ithie thi tugutaithia to mathukuru tugutaithia aciari na nigetha aciari mahote kuriha bithi na mari ha bithi ri ciana cio ciothe ikorwo ci thukuru. Alright, riu tugithii uguo turekireirie ri na we stakeholder daktari ri do you think the cost of education is becoming unbearable in Kenya? Leke tuge thank you ni kiuria kiu na no njuge atiriri githomo bururi witu kibati gukorwo kiri affordable kuringana na policies cia thirikari ona ikono thie Education Act ya 2013 if ikoragwo kiuga atiriri affordable and quality education githomo kirahotekeka kurihika na githomo kina uigiririki na ikono urole ginya bithi iria tufati mwana ukorwa kiriha taru mwana reke tuge thukuru nyingi ikona cap ya 50 mwaka no ukona atiriri thirikari irariha reke tuge riu thirikari ni njega biu ni irariha ngiri icio 22 nona nake mwana na afati kuriha ici ingi nacio riu ciroka kindu ngiri 28 he mwaka no tukauga atiriri ungicoka riu thie mashinani wonera kuhana cost ya githomo ironeka riu terarema the ordinary mwananchi gitumi kira kiratumaneke he muciari urutaga wira wa kuhaso wira ndarona hari arutani mararutaga wira na NGOs iria cirarugamirio ni Trump riu ndari na mbeca koguo ri mundu wothe urethaga mbeca nigetha arugamire mwana wake riu ndarahota riu ikarehe githomo gukorwo ti affordable na gigakorwo kiri unbearable kuma primary tuthie secondary na more still ona ginya twakinya university no arika na nyamu twendwo model njeru no umenye wega fiu ino university yes na ciana nyingi citu cikiremo ni guthie na mbere nyingi muno thank God TVET ni iraguchiriria no ukona ciroya ginya very strong marks nona koguo ri no njoki na kiugo kimwe njuge atiriri githomo thiini wa bururi witu ti affordable orona hanini na thirikari ingigituma gitwike affordable ni gutuma ciana nyingi muno cithie na mbere na mathomo na cike maundu maria magiriire na ingika atia
mbere biũ yambe ĩgũithie magoti marĩa mekuo. Kwĩna magoti maingĩ mũno na itakwenda gũthiĩ specifically rĩ, marĩa igoti rĩrĩa rĩbatiĩ kwamba kũgũithio piũ nĩ igoti rĩa maguta, tondũ maguta namo meragwo atĩrĩrĩ nĩmo mara drive engine ya ũthii wa nambere thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ kũgĩe na rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo conducive environment ya biacara, tondũ ũngĩrora hingo ĩrĩa thirikari ya Kibaki yoereire, na sorry nĩngwetaga mũno hingo ĩyo, thirikari nĩ yathondekire ũrĩa arĩmi anini kana andũ a biacara anini mangĩhota kwĩgacĩrithia matagwĩkĩrwo restrictions. Rĩu kũgĩtwo na restrictions atĩ nginya ona wĩna kabiacara kanini ga kwendia thũkũma ũraigua atĩ nĩũrenda ũkorwo wĩna nyamwanga ĩtagwo e-teams, kĩndũ ta nyamwanga atĩ no nginya ũrĩhe na KRA. Rĩu ona andũ amwe ona wamera KRA makarigwo kana nĩ rĩtwa Kariũki rĩragwetwo matiramenya nĩkĩ, tondũ rĩu ici nĩ indo mataraerewa. In short ĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari na haha tũnyite na nĩnjue nĩ mũthikagĩrĩria program citũ, no hoye atĩ kũgĩe na conducive atmosphere ya biacara, tondũ ũngĩenda kũmenya biacara ĩrĩa nene kũrĩa yumaga matũra marĩa tugaga atĩ ma vibanda mabandani, na kũu nĩkuo aruti aingĩ a wĩra marĩ, nĩkuo kwĩna wananchi arĩa aingĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũngĩmehereria magoti, mũmehererie restrictions, okorwo nĩ county government mamehererie maũndũ ma licenses nene na maũndũ maingĩ, andũ a Kenya metiarĩ kũruta wĩra, metiarĩ gũthondeka bũrũri ũyũ witũ, na matiragiria we mwana siasa rĩ oe kanyamũ karĩa ũrarĩa tondũ tũtiũĩ nĩ karĩkũ, no mũtigathũkie harĩa mararuta kanyamũ karĩa ũrarĩa, tondũ angĩkorwo ng'ombe ndũramĩhe mahuti na nĩũrenda gũkama iria nĩ gũkwa ĩkũgwa, na ona yagwa rĩ ona karia karĩa kanini karoimaga ndũgũkona. Alright, hena statement ĩrarekereirio nĩ PS wa gĩthomo, mũndũ gwĩtwo rĩtwa rĩake nĩ rĩranjũra ndiramenyanĩte, Basic Education PS, nĩ araugĩte atĩrĩrĩ, nĩ aragwetete ũhoro wĩgiĩ capitation na nĩko ndĩrenda kaũndũ karĩa ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie nako ũkĩgweta na njĩra nguhĩ. Araheana itũmi cia kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo kwĩna gũcerithĩrio kwa mbeca. Rĩu ngwĩciria PS ũngĩona etĩkĩrĩte rĩ no gũgĩtĩkanĩria nani mbeca ngani cikoretwo cigĩcererwo. Arauga atĩrĩrĩ, it is because of enrollment pressure across public schools na budget constraints. From where you sit, Daktari, as a stakeholder, itũmi ici nĩ njiganu cia gũkorwo mbeca cigĩcerithĩrio? Mbere nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa nginya gũkorwo ũrĩ authentic, tondũ tũraria ũndũ ũrĩa wĩkuo na ũrĩa araugire, koguo ti mũndũ kuga atĩ nĩ tũraririe ũndũ out of context. Ũhoro wa kuga enrollment pressure thĩinĩ wa public schools, hau no njuge atĩ nĩ ũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩku, tondũ gũtirĩ thukuru ĩna ciana cia kuma Uganda, ciana icio nĩ citũ, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ona hakorwo hena pressure, ciana icio nĩ budgeted for nĩ mbunge ya bũrũri, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ kĩrĩa angĩratwĩrire nĩ atĩrĩrĩ, ũcerithĩria wacio ũkaga tondũ twĩna failure ya kĩndũ kĩretwo ICT, kuga atĩrĩrĩ hihi thukuru ĩbatiĩ gũkorwo na ciana 500, no tondũ arĩa maraputi ciana icio thĩinĩ wa NEMIS na kana rĩu KEMIS, ciana icio ciothe itiĩkĩrĩtwo rĩ ũkona yatũmĩrwo ciana itaigaine. Nĩ wanyita rĩu hau ũguo, rĩu hagakorwo atĩrĩrĩ hena ciana citaratuĩka captured, hau no twambe tũmũiguire, no rĩu kuga atĩ kwĩna pressure ĩyo no yabatiĩ kũ justify hanini. Ĩno ĩngĩ nayo kuga atĩ ũhoro wa budget constraints, nĩ ngũgwetete na ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo tũrathiĩ na budget ya mĩaka 15, abatiĩ kuga atĩ ona tũbatiĩ gũkorwo mbeca ici cigĩkinya 30 kana 40, na ĩyo nĩyo reality, mbeca icio ciraheo ciana citũ ti njiganu kũringana na mahinda marĩa mekuo. Koguo rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩtũma mbeca icio cikinye citarĩ njiganu kana ihinda rĩtagĩrĩire, one nĩ kwaga gũkorwo matiroya the right data. Data nĩ koragwo ĩrĩ ya bata mũno, na angĩkorwo ndĩroeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ hena handũ hena issue, na nĩkĩo waiguire atĩ rĩrĩa NHIF yacenjirio ĩgĩtwo SHA, twahũthĩrire anga birioni 8 ũguo nĩgetha tũgĩe na new program. Nĩkĩ wenyitwo tondũ ndiramenya ithabu rĩrĩa ũrenda kũgweta ciakinyire birioni anga 100 rĩ kĩndũ. Nona rĩu hau tũtakwenda kũmenya kũrĩa mbeca icio ciathire rĩ, na rĩu still ukaigua kwĩna challenges in the SHA. No haha ngugaga atĩrĩrĩ nĩgetha hagĩe na accountability harĩ data ya thukuru ya ciana citũ rĩ, tũbatiĩ gũkorwo twĩna program
kana tukorwo twina kindu kiega kiria giku capture na njira tari na kwigucia nona itagwo nemis mwalimu athia gwikira gu capture ciana ukona mwana ara capture thutha wa dakika 20 ungiriu after dakika 20 igikinya handu ri aitha thimu yake ni thithe mwaki kana riu ni anogire ni aboekire nona riu igacerithiria iko ni nyamu mundu arathie kirite yoete hakorwo hehega muno no riu one no iretwo chemis andu aingĩ na marageria kũme access matirahota koguo ũrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ to upgrade programs ciothe cia ICT cia Ministry of Education ũndũ wa kerĩ nĩ tũgerie biũ gũtinia ũhoro wa lack of integrity na achikadau othe reke ndimwire na ndĩrenda kũmwĩhoya rekei tũmenye atĩrĩrĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩguo gũtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere ndũkanetĩkĩre kuria mbeca cia muingi tuthie na mbere na katiba itu uhoro wa kuiyaga mbeca tutiganirie so ni gukwirite uhoro wa ghost schools na hau ni arabati kugweta arabati gutwira atiriri ghost schools iria ciothe ciana gwetwo kwari na ghost school ukonta 50 ciana milioni 2 mbeca icio cirathi yako na mtu ni ciacoka ciguthiiko na uhoro wa muico uria ndingigweta uria tubati guthondeka nigetha cikinyage on time ni abunge aitu na senators aitu twikire maidi-inĩ itũ uhoro wa mathukuru maitũ uhoro wa ciana citũ na ndauga tutikae kuriganirwo ni uhoro wa ciana iria cirĩ thukuru wa private na moso rĩa twaguo uhoro wa private ri ni harĩ thukuru iria ciumĩte icagi iria itarĩ na ũhoti mũingĩ ciĩtagwo ABET na thukuru icio na ũngĩthiĩ kuona one irathi iria ciana irathomera ri imwe nĩ was gũkĩrwo na public schools koguo ciana icio mwaka wa 2018 gukinya 2018 ni ciaheagwo capitation capitation ya ciore yathire ku tondu icio ni ciana very deserving na ni gutwa ndicirwagira atiriri no muhaka capitation yo icokio tondu ciana icio ni deserving na pressure minister agweta irathie public schools ni yeheragio ni thukuru cia private na thukuru cia ABET yes nĩ ngatho mũno nĩ wega ngwete atĩ PS ũrĩa tũragweta haha ũrĩa ũraririe mĩario etagwo Julius Bitok nĩwe PS wa Basic Education nĩ ũrakĩaragia ũhoro ũcio wĩgiĩ capitation rĩu mahinda maitũ nĩ matuonia mũgongo na rĩu nĩ wega ngũhe kanya gaka ũkiuge ũhoro mbere ngũcokerie ngatho tondu nĩ wakorwo wĩna debate njega na ũria ciũria njega njoke oho njaririe aciari ndimere tugitiri ha kibindi kio muthiri umenye wina majukumu maku ukirekereria mwana muhe meciria mega magu set goals njega na ndugekirire mwana pressure na umuonie wendo we murutwo nawe wathie thukuru ikira kio na njugaga atiriri kiria urahanda umuthi nikio kagetha ruciu nawe mwarimu mwana ucio oka umenye riwe niwe muciari uria ugukorwo na mwana ucio umuonie wendo muthomithie na kwirutira na please ndugekire mbeca mbere ya mwana ikira mwana mbere ya mbeca na maundu mothe ni makorwo magiriire na thirikari itu especially Ministry of Education ndimuria atiriri reke ciana citu cikorwo cigitungatwo na njira ĩrĩa yagiriire cikiheo mbeca iria ciagiriire on time na tutigathutukanie ciana tukauga ici ni cia private kana ici ni cia public na ona angikorwo uguo mutiugite nijui no muthondeke thini wa parliament na ciana citu ciothe cige na uigiririku mwega na njuge atiriri ngirikia he ciana cikunjirite kana maranjirite ndakinya ndimageithio ringi ciana cia kuma thukuru itagwo Sharp Education Center mwena wa Kayore na ndimere ati umuthi ndingĩigua mwana ukite kuhingura thukuru no tuhitanie nake ndiramenda rucio na moke igana kwa igana by the way tondu nĩ ũkugwĩte ũhoro wa gũcererwo rĩ na nĩnjũĩ nĩ ndatindĩkwo nĩ Saimori acio magire gũcererwo nĩ ũndũ wake na mũtirakĩhata ciana cia Sharp Education Center ciukaga thukuru muthenya wa kerĩ nigetha muthenya wa mbere rĩ aciari magathii makagura indo iria mataragurite na ningi tondu ciana icio cina ciana ingi cio irathii mathukuru mangi tukahe kanya aciari makamba makarekereria iria ingi nigetha icio cigoka riu ciharĩirie guka kwambĩrĩria guthoma na ningi wega biũ ni moka ni magathoma na tuge ati Ngai na kumahe tamu njega asante nĩ ngatho mũno bwana Dr. ndienda kuriganirwo hau tondu it's an investment ungigakinya gwitwo doctor niguo it's an investment so we appreciate na nĩ tucokagia ngatho ria tugugwita tugakihota kwaranangĩria maundu makĩgĩmainie na gĩthomo na rĩu hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo tabarĩra ya ara ũkarekera tha rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ na arutwo othe tũkamendithĩria ihinda rĩega makĩambĩrĩria tamu njerũ
nawe tugakwendithĩria ihinda rĩega ũkĩambĩrĩria mũthenya waku na mĩhang'o yothe ya gũgĩethera arutwo acio na gũgĩbanga mũtũrĩre waku. Tũgũcemania thaa 1 cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtongoria wa mũng'ethanĩro ndauga atĩa, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ũtukũ wa ũmũthĩ oro haha thĩinĩ wa studio cia Kameme TV, na nĩ tũgũkĩũrania ciũria nditũ ũguo kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marakĩonekana ta marathianga na mbere ũguo megemainie na mwena wa mũng'ethanĩro. Rĩu koguo ngũkwendithĩria wĩroreri mwega na mũthenya mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũcemanie thaa 1 hĩndĩ ya Baratha ya Kameme. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kishati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zonyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Akamtoka na furahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kabuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV nĩ maragwetera monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Murang'a Gatanga tarĩki 29 na tarĩki 30 April. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyite ũgeni.